Walter wa mathata makumi akuire kiumia githiru kumana na murimu wa higo na mathiko make makiraririo juma ino iroka. Rucini mutumia wake akora wa mathata athikirwo utuku ni ariu a nyina na ndanetikirio ona kuingira mucii. Gugituika ati ariu a nyina mauma na maratathi maria mabatie gwitikirio kumuthika. Ni gwathire na gukiambia komboreco. Nie ngirwo nyume na ciana ciakwa na ngĩingatwo ngikiuma na ona ndiacoka kumenya ati uria kurathie riu ndiacoka kuhurirwo thimu ati mathiko ni mathikanirwo ona aria angi akanyarire moe mathiko ni ma Saturday. Kuringana na mutumia wake, ngucanio yambiriirie kiumia githiru kuria family ya wa mathata ya muthamirie moshari na hitho, akiuga gitumi ni undu wa utonga wa mathata uria family ya wa mathata itarenda agae. Muthuri wakwa ri tondu ndinero agithikwo ri na ndinaratoka na ciana icio ciake ri ndirenda athikurio. Riu kiria tungiuria ni thirikari ingire kati nigetha uhoro ucio wone kihoto ni kiarumirirwo. Munini wa cifu wa gicigo giki Ng'ang'a Njuguna augire ndari na wiki kuona ariu a nyina na wa mathata mauma na maratathi magiriru ma guthikana. Ni tuona kwagiriire andu acio maikare thi ni tondu mundu ekurikia guthikwo utie mundu ungi muthikuria tiga andu mathii igoti-ini maheo kutonda tondu niguo wathoroiga. Riu mutumia uyu augite ndekuhuruka onginyagia igoti rimwitikirie guthikuria muthuriwe na kumuthika na njira ya gitio. Ngiribotera Inooro TV, Gitagwo Muthuri wa Muthenya.